no na arume guthera hendo ni na kopo bara tuthiete atia Sio ndivyo riu za one na pizza ndamenyire kuruga hindi yo pizza ndamiguo menye ndamenyire hindi yo ni ndonirio ni tha ici ngukurugira pizza wega muno tatwira chef Kihenjo pizza taru ai mwega wimbo takiri waita mwamukiri magongona we na kuri andu matatwarikaga auti aniki utwaraga mundu akinegenaga why uthiete uguo ri uthiete uguo twarite majango auti uguo ri tukona kiharukia kari kihituka nake majango akura no na arumia aria maikaraga ukarigwo kana weke kana wendu Urathi umuhitukite guo andu manegenete weikia ritho kona riri kona muthuri haria ena aikarite wega na nyama mararia mena kimzinga akimanda kona majanga bakuria no na arume ni mamenyire gwetha indo ukarigwo tio nayo mugurire na nie ne akenta ko ne akwenda jinore to maita maigana ona tio guo kete guo murume na kegio kena kiratui kiasi mo na ma bring taisi cikeragwo ni agathaia na brayo na njogu acira no na arume guthera hendo ni na kopo bara tuthiete atia sio ndivyo riu Nego ayu meci ne kwendwa erorwo. Meci ndendo. Tondu hau ni kurumana ararumana. Ni ari coka kuhure. No aigua ni anjira mau mothe. Twikinya mukawa-ini. Tuka tureheirwo guo. Gatangatangite uguo. Gatangatangite uguo. Garuka kiingire hau. Kiingire hau akiuria hotel student. Icoka gathiete. Na ningira majango. No na tiri tukwihiuria. Ndari ngeirwo hao. Na ndiye ndagothire cai ucio atia tondu wokire mutwe ndari kwa ndaharaganirio haro ngewa ndagire mandanga majango hinya majango akigeita ng'ombe majango no aite ng'ombe ageitete ng'ombe twamuthaithaga twi handu kathunguri-ini kamutĩ-ini handu karima-ini gwatinde tukimwira ng'ombe ni auga pole athuri kuhurwo ni atumia na ngwĩrire kwa grau mambo ni different uhoro ũngĩenda kũmenya wega kana nĩ wagĩrĩirwo kwarĩrĩrio rĩ ũria mũndũ wĩtagwo kũma no ũngĩ wĩtagwo kũrũga ona ndugakerie hau orie kuma na orie kuruga nio megukwira uguo murauga ati atumia ne marahurwo ni athuri mambo kwa grado ithere ithio tui ndara we grao ni ndara we ai ndio mo ayu ajoroge ko grao ni different kwa mwige wa ajoroge kwa grao onete ohoro athi na kimende ndwarika kundu andu maretagia magego ena pick up igiri cia magego ma mburi athi gwikira now the problem is riri mugei wa ajoroge ri witikire mwenda nyitagira guku ri andu akimende magira thirikari ni mende mahe magego tunataka meno muigai wiki ngima atoire arukagia magego thea-ini cia mburi na guku bypass mburi iriagwo nau areciria atiriri areciria marenda magego makoiga handu monage magego ni magwikira tikiria ti makuhuragwo mbica namo no muigai no ni mundu wa biacara ni ciragia muno na ndare aramenya kwa grao igagwa redia ng'ori ogurite ogu na pick up kore kemende massive nguririkanie nduthi ira
ira no ene uraigiri irorare warume ukanyitithanio na wakioro iyo irorare Irorare- wa ciana na andu aria mekiria na wina giteanirio titi miaka ira kurari wa Children's Day na urauga nire twatukanitio na ciria na cioro ithu arume nä iyo na uracoka wanyitithanio na ciana onjirora hokite onjira haroka atia arume kioro na wana riu cirarä turahingirwo na wana ino ndwa ciana nä International Television Day gukungwira mundu wothe wina karamisheni nyumba tondu tene miaka ya tene wika mwana kanini TV yakoragwo yari ya itonga no muthe uyu ona mundu ure barabari uguo ni kohota kuguraga TV we eyonere o kuma ka Great Wall tugiuka riu twina flat screen maundu macenjetie muno ni TV ndakimionire kiria ria mbere guku State House mwaka uriku tamene 1964 before ndamionire kwa Jomo wewe tu State House we riu kebale 1965 wale mundu mugima riu ni hindi thirikari epangaga ni twakiri kuo akinde thirikari epangaga gwibangura meguthie muthuri etagwo Charles Jojo agitumirwo marua thie wethe kihenjo maumire kura State House we wali ginya na retwa thie wethe kihenjo wetha kihenjo na thure ngi maiganona niguo twaririe riri maundu ma kuria mwena wa Nyaikuru kuria ruguru na warupaga tona ni hindi niguo ndakoretwo ndatiga biacara riri ya kuruta mbaki ku bururi-ini gutwara Uganda yono biacara riu karabicani ri kuria kwa muthe Jomo State House thingira wa iregi tukiingira kuria hindi uracekwa ukikaingira uguo uracekwa na wacekagwo kila handu ti ura gucekagwo ate hamwe na hamwe wacekwa ungikorwo igite tugaikario haria amjabo ndugu zanguni riu haria kiharo-ini haria kianda ri haria State House ri haria kianda niho twaikarite haria aini mari mathie riu akamaru haria aini mari mathie riri mendagwo ni President Uhuru makihingica nao enyewe no twaigitwo tugitaririo Kamaru ndari mwana ari mwanake o ndio ndambitie kuina tondarika tugitugana nake haria Sabina Joy ri ni wethaga mbeca cia kugura ngita kundu kuu angathini ethaga tugicaririo tugitumwo na mutumwo kwa mbere twatumirwo kuria twaruo tukuria ranji twariaga gukwa muthungu etagwo Ndaramia ni guikara riu na tongoria Ndaramia hindi o gaka mundu gaka getagwo Comuri ri gaka getagwo Comuri uria rega kuhuruka niguo nyina ri ni ndari muritu anderiku Comuri to ndari o kuu kuu ni ndugite chips muno kwa Ndaramia muthungu ucio ndimarugire chips muno kuu riu urayuga chips wari chef watire irio ingi wandikirwo ndarugaga ingi no riu kira mendaga muno ri ni chips tondu riu ciana cia thungu ndona cepe ciaumire Ruraya o ici ke do na nikio iguaga cepe ri citire maritwa ma guku ni makuria pizza one na pizza ndamenyeire kuruga hindi iyo pizza ndamiguo menye ndamenyire hindi iyo ni ndonirio ni tha ici kurugira pizza wega muno tatwira chef kihenjo pizza taru yorugaga erugekaga wega reke njuge ihoro wa pizza erugekaga wega magongona-ini igongona ukoraga kwina nyama gwakora kwina mucere gwakora kwina chipsi gwakora kwina mutu wa ngano gwakora kwina minji gwakora kwina kanyama ka ngurwe ka nguku kwina makuno ciatigara ri
bure kabisa. Nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.